Na tukiingira mohoro-ini ni ati thiko nini tu thutha wa Inooro TV kumurika kigiriko kia arimi a mucere mwena wa Mwea Kirinyaga magitetia kwaga kugurirwo mucere wao ni thirikari. Riu ministry ya urimi yugite ni kugura mucere ucio uri wothe kwetukira ndumiriri ya ruhonge rwa thuguri rwa kibururi KNTC. Thirikari ni kugura mucere wa makiria ma tani 5,000 uria urimitwo ni arimi makiria ma 8,500 a Mwea na matura maria marigiceirie uria ukugurwo na ciringi milioni 500 uria ukurihwo mweri-ini umwe. No murugamiriri munene wa ruhonge rwa AFA Bruno Rinyiru ni ateteire ikinya ria thirikari kurehe mucere kuma nja wa bururi, akiuga urarimire mucere tani 100 ria 90 kimera kietuku na no ureirwo mieri 2 tu tondu o mweri bururi uhuthagira mucere tani 100,000 And mine is just to encourage farmers to join the circle. We increase our production and KNTC is assuring them of a market. KNTC picks up this rice and markets it to government institutions. So we are here to assure you that we'll get orders, we'll mill the rice and we'll offtake it and market it on behalf of the government. We want to assure them that the rice that is available will all be bought by Kenya National Trading Corporation and that payments will be due as per the agreement with the corporation and they will be without undue delay so that farmers get a fair return of their investment. Again, just to assure that the rice that is here does not also compete with the rice that is important because it caters for a totally different market. As they have promised is that within a month they would have mopped up all what we have as MRGM and payments shall be done within 30 days without delay, so that within the 30 days we shall have processed what we have to accommodate whatever is going to be harvested for the Ratoon 2 and the double crop. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuhetukira ruhonge rwa iganda wonjoria na society ni iteithiririe arimi kuhingura society 21 njeru na kwarahura ingi 10 iria ciragwite kumana na itumi itiganite iria ni hamwe no rugamiriri moru. Minister wa iganda wonjoria na society kaunti ni ya Nyandarua niwe John Muiru augite makinyukitie makinya mau kuringira na manifesto ya governor Kiarie Badirisha kuria eranire guteithiriria arimi kuhetukira society matura-ini. Mwandiki wa mohoro Simon Igure na ripoti ino makiria. Akiaria hende ya mucemanio wa mwaka wa thothaitĩ ya Nyala mwena wa Ndaragwa, Muiru augite thothaitĩ 60 ni ciamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua, ta ũrĩa arĩ muoroto wa gavana Kiarie Badirisha kũgacĩrithia thothaitĩ citiganĩte nĩguo gũteithia arĩmi ikĩro-inĩ citiganĩte. Sako ici nĩ tũracoka tũkama encourage kũiga mbia na twĩna milioni makĩria ya 50 tuthiĩte tũkĩheaga sako ici na ino ira depend na savings maiga gĩcunjĩ kĩa 20 na ithuĩ tukamahe gĩcunjĩ kĩa 80. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa iganda wonjoria na thothaitĩ gũkũ Nyandarua David Njoroge augĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra amemba thothaitĩ citiganĩte nĩ magĩa na umithio kũhĩtũkĩra wandandũku wa thoko ya indo iria makũragia kuma mĩgũnda-inĩ yao. Andũ hĩndĩ magregetwo hamwe services cia thirikari nĩ cimakinyagira na njĩra ĩgwete. Ũngĩrora taru thaa ici fertilizer ĩrĩa ĩraheanagwo nationally rĩci tũramĩgeria thĩinĩ wa societies. That means hĩndĩ twa revive society in every ward nĩ kuga nginya hĩndĩ tũgũkorwo na kũrehe fertilizer hakuhĩ na arĩmi tũracigeria thĩinĩ wa societies ici. Arĩmi maugĩte kũhĩtũkĩra thothaitĩ nĩ mahotete kũgĩa na mĩaramano na ũguo makoria arĩa mataingĩrĩte thothaitĩ-inĩ gwĩka guo nĩguo nao magunĩke. Gũkũ nĩkuo tũkaga tũkarĩra tũkaneo magetha tũkaneo mbeca tũkahota gwĩteithia. Toguo wiki no tũgĩaga na thĩna, tani ndanagĩa na thĩna wa ng'ombe ngoka ngoya karũni ngagũra ng'ombe na ikahota kurehe uhoro wa kurera ciana na kundeithia na ukuru wakwa. Imwe cia thothaitĩ iria cigunĩkĩte kũhĩtũkĩra mũbango ũcio cirĩ na mũbango wa kuongerera mũigana wa ngombo iria ciheagwo amemba o hamwe na kwandandũra thoko nĩguo kuongerera baita. So we are about 1 year old from the time we transited from the limited company to a cooperative society. So we have been here, we have been doing this business here of milk, taking the milk from the farmers. We normally bring it here for processing, and we have been doing good since then. Koguo mbeca icio nĩ njega
nĩ njega na nĩ ikoretwo ikiruta wĩra hĩndĩ ĩno rĩu nĩ iraruta wĩra tondũ nĩ gũthiĩtwo na groups nĩ ciambire gũka nĩ ciathie ikia kwa andũ maraform groups nĩ iroka nĩ irandĩkithia thĩinĩ wa sacco nĩ irajoin sacco na kwoguo nĩ tũrona members nĩ magũteithĩka na nĩ magũteithĩka na njĩra nene harĩ na arĩmi mĩthemba igana ũna nĩ kũrĩ arĩmi a iria nĩ kũrĩ arĩmi a Perethium kũrĩ arĩmi a horticulture andũ acio marĩ kuo. Ribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Nayo ceceni nene ya kũhũrana na ngero cia mwaki ya kaunti ya Kiambu nĩ tambũrĩtwo nĩ ũruti mwega wa wĩra ũrĩa mahiũga kũng'ethanĩra na mogwati rĩrĩa maumĩra. Rĩu makĩhũthĩka gũkorwo magĩthomithia abithaa a kuma kaunti ingĩ thĩinĩ wa bũrũri na magatũgĩrio nĩ gũkorwo mathomithĩtie ang'ethanĩri a mogwati arĩa marutaga wĩra nginyagia mabũrũri ma ũgeni. Ceceni nene ya kũhũrana na mogwati ya Kiambu ĩkoretwo na mĩhang'o mĩingĩ, obithaa a Kiambu makĩhũthĩka gũthomithia na gũtarĩria ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra wao kũrĩ ageni arĩa marauma kaunti-inĩ ingĩ magĩetha ũgĩ wa kũgacĩrithia ceceni ciao cia kũhũrana na ũgwati. As the best between Egypt downwards and South Africa. We are the best in East and Central Africa. Wow. Yes. In Kiambu County. Yes. And in the last 2 years, we have trained, qualified, and taken more than 300 of our young people into different countries around the world as firefighters. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, ceceni ĩno nĩ hotete gũthomithia obithaa kinyanĩru a kũhũrana na ũgwati arĩa mandĩkĩtwo wĩra nginya mabũrũri ma ũgeni gũkũ makĩhũrwo njeki nĩ ũteithio kuma bũrũri wa Poland. We have even now decided to have a conversation with those countries that would need to have an MOU, whereby then we train for them, other than just training and then they come and hijack, or pinch. We would rather have a formal MOU, but what we are happy about is that we are able to create good, internationally recognized standards of firefighting. Matongoretio nĩ atongoria a kamĩtĩ ya mĩbango ya ũkũria wa mĩbango ya matũra kuma kaunti ya Embu, MCA arĩa macerete ceceni-inĩ ĩno makĩgunĩka na gĩthomo kuma gũkũ magĩtanya gũtwara ũgĩ ũyũ kaunti-inĩ yao. Voria mwaki peke yake wananginya rescue maundu ma accidents barabarari, rescue maundu ma andu mangĩvota gũkorwo magwĩte marimari mariku mũno, andu mangĩkorwo in the building marenda gũcommit suicide, andu mena skills marathoma nyenge mũno, na nĩ tũrerĩgĩrĩria kana in the near future nĩ tũkorwo natue our firefighters tũkĩmareta gũkũ mavote gũkorwo na more skills trained kana mavote kũthomithua maundu menga ingĩ nigetha mavote gũkorwo capacity yao ya respond to disasters. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno Kiambu Samuel Kahũra akiuga ũnyiti mbaru ũrĩa ceceni ĩno ĩnyitĩrĩirwo naguo nĩguo ũtũmĩte manyihie ndagĩka cia kũguthũka na mĩtũkĩ kũhũrana na ũgwati na indo cia kĩrĩu iria mahetwo cia kũruta wĩra igĩtũma mahote gũthara ũgwati o wothe rĩrĩa waumĩra. Twagĩa na mĩario nao nĩ twacenjania meciria twĩna muoroto wa co-uplift fire brigades, no nĩ gĩkeno gitũ rĩrĩa tũrahota kũigua atĩ fire brigades onogo istirĩ in the same level no nĩ cirakuhanĩrĩria, nĩ cirahota kũ respond, cikahonokia mĩoyo ya andũ, cikahonokia indo, cika prevent injuries, na kĩu nĩ kĩo gĩkeno kĩa Wanjikũ. Kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩgĩthomithia obithaa ta aya arĩa marahũthĩka gũthiĩ kaunti-inĩ ingĩ gũthomithia maobithaa akuo njĩra cia kĩrĩu cia kũhũrana na gũthara mogwati. Tuone ũguo mareka nĩgetha natue tũthiĩ tũkongerere ũgĩ wetu ũguo tũreka. Huu nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ encourage kaunti iria ciĩngĩ ona mbere ya tũthiĩ benchmarking kũndũ kwĩngĩ twambe tũrĩkie gũkũ kwetu tuone nĩ atĩa tũngĩvota gũteithania tuene. It is cheaper,
na nĩ ũndũ mwega ũngĩvota kuonania nginya bũrũri ũkorwa county no nayo ingĩ no ciĩkarane vamwe tondũ we are in one Kenya. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Egatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ hĩndĩ cira ũrĩa ũgũmĩire andũ atatũ arĩa makuruhanĩtio na kũnyita mĩgwate mũmbunge wa Juja George Koimbũri ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe igoti-inĩ rĩu tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. Your Honor, I stand a little bit frustrated because of the process that led us to this day. When the third respondent was arrested, I was called to come on record for him. That's on Tuesday the 27th at around 9:30. And for him to be arraigned in court this morning, it's way beyond the 24 hours. On 28th, during the day, I spent most of the day moving from one court to the other, one police station to the other, trying to see whether the matter would be raised in court. Unfortunately, that did not happen. I was only able to access my client on the night of 28th at Muthaiga Police Station. I must admit that he was well treated at the police station. However, his right to communicate with his advocate was denied for those 2 days. The only access I was given was on 28th and yesterday, 29th. Uria urakorwo andũ atatũ arĩa marakuruhana na njama ya kũnyita mĩgwate mũmbunge wa Juja George Koimbũri ũrathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũu nĩ igoti-inĩ rĩa Milimani. Na macio na mamwe ma maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩrũmanĩrĩra namo mohoro macio na mangĩ maingĩ ũkorwo ũkĩmamũkĩra o ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka mohoro-inĩ maitũ ma Inoro Mĩaraho ona ciahanda wega thaa 7. No gwa thaa ici rĩu ingĩrenda reti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ itemi rĩa aini ũteti-inĩ wa bũrũri. Ũmũthĩ tukimurika makiria aini arĩa maumĩte gĩtaro-inĩ gĩa Mount Kenya na makiria arĩa mararĩ kũrĩa kũrĩ kwa mũnini wa president Kithure Kindiki. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mararĩrĩirie marĩa tũtoĩ nyamu tũtirarĩ kuo no to marĩ gũkũ studio-inĩ citũ nĩ magokorwo magĩtũtarĩria nĩkĩ kĩrarĩrĩirio na ũregani ũyũ mũnene maratũnganire naguo kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na matũra-inĩ kuma kũrĩ arũmĩrĩri ao ene ũrauma kũ na ũrarehirwo nĩkĩ. Akarura gĩathĩ nĩ gĩũke na mwaki ũhoyagwo kũrĩ ũrĩ. Ekere tuhoe mwaroni wako. Nĩ ngatho mũno makiria Gĩtonga mũthenya wa ũmũthĩ toguo wakorwo kiuga ndereti itũ nĩ kũrora itemi rĩa aini na mũno makiria tukimurika arĩa marathiĩte kũrĩa kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Nĩ maũndũ marĩkũ macio marĩrĩirie macio nĩ mamegũkorwo magĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ũngĩkorwo wĩna kĩũria kana rĩendekithio rĩothe no twandĩkire kwĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria na kũrĩa mwena wa Facebook kũrĩa mwena wa Facebook no twandĩkire ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa YouTube twĩ live. Ũmũthĩ ndina muheshimiwa Garuya Junior kuma kũrĩa itũra rĩa Subukia niwe tukiri nake gũkũ kwa Inoro TV. Karibu sana. Thank you muno. Muheshimiwa Garuya Junior. Yes, how are you? Ugo niguo ndĩraigua magĩgwĩta thutha ũyũ. Nĩ tuga nĩ FIFA ya Ngai. Yes. Na rĩu gwĩtĩkĩrĩka rĩ na Ngai agũitĩrĩria maguta na wĩtĩkĩrĩke rĩ unakubali. Ũkoguo makiuga muheshimiwa matirahĩtia. Ũguo nĩguo kũrĩ. Garuya wĩ ũmwe wa andũ arĩa marathiĩte kũrĩa kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Na kĩrĩa kĩamũtwarĩte kũu nĩ maũndũ manyu kĩũmbe kana nĩ maũndũ ma gĩbũrũri? Nĩ maũndũ ma kĩwĩini. Wanyita ma wĩini witũ wa bũrũri wa Kenya tondũ kũringana na ũrĩa wĩini witũ harĩa ũkinyĩte na mathĩna marĩa tũrĩte wa Karura wĩini-inĩ nĩ maingĩ mũno. Na mamwe mamo nĩ mahutahutirio hĩndĩ ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa Uhuru etire andũ megwĩtwo Aben Githae na mũndũ gwĩtwo Sir James na magĩthiĩ makĩarĩrĩria na still magĩcoka ona magĩtwo nĩ mbunge ya kĩbũrũri nĩgetha mathiĩ marĩrĩrie maũndũ maigana ũna. But harĩ maũndũ maingĩ mũno
matari mahikio wanyita tondu haria ndeto yariririo ri niria Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta yari mwisho-ini wake wa kuma so riu gitumi gitu gia kwenda guthie kundu gwitwo Karen ni gutigira ati ni twaririria maundu megi Skiza tondu Skiza ni gieta mwini fiu piu tondu hari Skiza kiria mwini onaga through Skiza iria andu marekira na mafans we mekagira Skiza ni kwenda mwini ucio ainitio mariagira kuri Kates makoragwo hau so ni twendaga twehererio Katere yo ingihotekeka thini wa Skiza yo hari ciringi 10 ri mwini onaga riki ciringi 2 no hari ciringi 8 ri cikoragwo guku thiini cirumarumitwo sina kundu mwini asainire agitwa asainire tutekumenya niki urasaina tondu ina bata na mbia no watho wa marwa macio wasainire makore marahinyeria mwini so ni twendaga tondu gitutiamenyire wanyita twehererio twi hamwe thini wa Skiza ici ciringi 10 mwini akiona ciringi 2 ni twendaga na nikio giatumire tukorwo hau na tukira munene ciringi cigirire matikioe ciringi 3 aikono nginya makioe ciringi 8 mwini akinengerwo ciringi 7 mwini akinengerwo okorwo ti uguo ri twehererio Katere noi tunengerwo bia citu direct tondu fans yuri ari ni mwini endete hari fatori kusikigerere na kuciromo so kisikinyesi mwini kindu kinini so wendi witu no le watumire tuthi hau kiu ni kindu kimwe number 2 ni performance citu cia aini mwini wa Tanzania ri yara performa guku Kenya ri kana riria titwo na wana koro ringi ukona andu ta Diamond riria moka kigina kiria mararihwo ri thirikari ni tonyagirira muno mundu gwitwa Karura uhoro wa rihi wa aini acio no riria mwini wa Kenya performance ciake cia bururi uyu kaigi ciao ni ukora itikwago no ritu kwa Kenya nyingi ni royalty ya aini acio aja makiriho thini wa maundu ma thirikari ya bururi-ini ni ikagirwo no ritu munene muno so ni turendaga ithui ta aini aitu a bururi wa Kenya gutigira gina royalty iria ifati kuingira kuri aini ni mamiona na njira iria yagirire Garia urakorwo gitariria mwetito mwe aini a bururi wa Kenya no ni aini a gitaro kia Mount Kenya yes mwatumirire mutaratara uriku wa gucagura aria meguthie tondu aini a gitaro kia Mount Kenya ni ingi muno makiria kana aini a bururi ni ingi muno makiria mwacagurire ate aya niwe meguthie na aya ni megutigwo one qualification yari gatondu kuria kwa Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta riria twa performire kuori munene nyakenire so hau no hogiria atiriri mundu gwitwo I think Sir James o Karangu Muraya makemuri kwa munene no twende kugena gikano nawe tukwe mathena maitu wanyita riu munene no hogiria atiriri rokai rucio koguo ri tutingihotire kana aria afangi aria twabangire nao hau ri matingihotire ndagika yo gwitana igwitana tondu mutinamenya niki giatuma kana niki kirathi kwariririo so aria mahuririo nya aria mari hakuhi wanyita na aria mahotire gwitwo amwao ona maregire gukinya matakinyire angi macereirwo tondu maybe jam maybe arari handu ara perform rigi kuraihu ona mundu ucio ndangihota rigi gukinya no timu ira yakinyire ya andu ta 23 hau uguo acio ni aria mahotire gukinya tondu merirwo na rucio koguo cio mari kuraihu ri na aria macereirwo ri to riu complain yao ikirikuo ithu twakirege gwitwo niki second tutingihotire kugita andu aria me kuraihu ringi thikini gukiuria gukiana aria me Nyanza aria me kundu gwitagwo Ikamba-ini but tweka mucemanio ucio ri deputy nyugire ni tugwika ona nyaneire we mwene nyareka mucemanio wa aini 500 nigetha tuhote gutonyia Kenyans mari othe hamwe utuga Garuya ni mwarihirwo o mundu 50,000 ni mwarihirwo tikurihwo tikurihwo twarihirwo ni maguta twekerirwo yes kwa muthamaki ona atumia aria othe manainira ngina Kenyatta gutiri hindi ungitonya kwa muthamaki umwe uguo koguo nakana ni ngirie kana ni thatu kana ni mere kana ni manari bora muthamaki bikuingira gwake ndungima moko matheni kuma tene
ona kuma hindi ya Uhuru ona hindi ya Ruto ona ngitonya office yo yothe ya mutongoria ni hinya kuba moko matheri ndakorogirwo njurie Garuya akora kiuga mathire kwarithia uhoro wigie skiza na uhoro wigie performance no ni twaiguire angi makiuga uhoro wigie one term na ni twaiguire andu angi makiuga uhoro wigie sha maundu macio marakonania atia na uhoro wigie aini the fact ni atiriri tutugire andu makiuga two term tutamuri eho okay na kuri gikuvu kiki kia one term na murugamo wa mundu kuringana nawe mwene ri we niwe ngoro-ini yaku niwe uwi tau ni haria ni thaici njikarire no nyita if William Ruto niekota ku deliver thini wa Mount Kenya na thini wa bururi uyu witu ona tigana bururi njuge gwitu Mount Kenya angi deliver kiria giothe atwirire ndina right ta Garuya yakwanira two term tu hamwe agiremwo ku deliver twina right taru murugamo waku wacenjia na ndeka cigana mundu gwitokaria tondu kiumia kimwe kana ciumia igire hituku ni turakuonire wi kuria kwa uria urari munini wa president Rigathi Gachagua ni twakuonire ku na tugikuona wihumbite nguo ginya cia kiama giake kieru kia DCP murugamo waku wacenjiria haha gatagati-ini ndacenjia kuma ndona kiama giki guti kundu kiratutwara na ngiona kari ino ni thaka muno na ndamiririria nyundu wa thaka wayo na ndamienda tu tondu ni kimatatu githaka na kiega gikionekana kina riri no tondu ndari thiini muno ngikora ngari ino ndiri injini ngikira ngio hai ngari tari injini ya ndwara ku twathie ku wanyita niki giatuma ngenio ni tondu uria andu marenda ngari ino tondu uria andu marakenio ni ngari ino ni tondu uria andu meririirie ngari ino niyo iramatwara no ngiona ngari ino hatiri handu itutwara ni undu waki number 1 na ndiraneririo guo kiama giki kia DCP ni bira rogotwo Adam guarantee sure gikwira guo ni bira rogotwo andu ni bia maratwara atongoria ni bia maratwara tu maratwara na njira iriku ego githi gukiona munene wakio gucemania nake makamunegera kile maramunegera bia ta cigana heko mata wiguana wanyu na mugutwari no wanyite heko mata uria gukubruka kana uria nie gukwira kile gutwara kana kile we ugwitio mundu agitwaro aretu ta bia cigana kole rukigwo ni metio meri kuri megwitio matano kuri gwitio mita 1 kuri gwitio mita 10 no wanyita kuri gwitio na makeria heko mata wiguana wanyu na mugutwarire mwarikanira atia we ni wetirio kundu kou ni ndietirio tondu ni ndagirwo ndikagege na ndaragitia tugege icaini kuhe ni nyonete gugikanirio miario gatagati gaku na uria urari munini wa president Rigathi Gachagua na hari handu ararugamire araiga gitumi kimwe hihi gia gukorwo ati we ndurikite kiama-ini giake araugire ndagikuhota gukunengera certificate tondu ndaranengera andu matathiite cukuru na riu ri iyo ta mutongoria ri nguria atiriri na ndiramuririo ringi ndirareka kurigana we mwene ri ndo wa class 2 yakiuga no riria ndekaga siasa na riria tururaga nao ngimwethera giti kiu ri ndamenyaga ndi wa standard 2 okay number 2 hari mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua riria riothe twana korwo nake nakiuga ndi wa office igiri na akihe mu State House ne mu Harambee House ri aheaga office iyo ndi mundu tari muthomu aheaga office iyo ndi mundu wa class 2 ati ndikiri na githomo ya gukihota gukideliver kuringana nawe mwene na athuri aria arakiugiria ati athuri nio mamwikaririe thi mamwira mwanake ucio no wa class 2 ndagituteithia hindi yo aheaga office igiri kaya tamenyaga number 3 murugu turi Rigathi wa Gachagua ri riria aini twana mukaira tumutwarire aini mathie gwake ri na akanjira Garuya ndehera aini aya na akacoka akakumahingiria ri aheaga hinya ucio wothe wa gukorwo gutongoria aini acio ndi ore wa class 2 tu hamwe kegwire wa Karura ona ndirarega na ndinamukararia na ndiragitikira ndi wa class 2 but to me favor ya Ngai na hakiri kugwetera atia gumitariria atia ni hari ugi ungi Ngai ahea mundu ni ugwenda gukwira ukirite ona githomo ugiria Ngai ahete na favor Ngai ahete ni kirite class 2 iyo we mwene arauga ugi ucio ni watumire hote kunyitithania hindi ya Kawanjiku
na UDA kimenyekana bururi mugima thururu iborokwa Kawanjiko na UDA ucio ni ngaruya o uria urerwo no wa class 2 o ngaruya wa class 2 ri thino misafara yothe ya mundu gwitwo William Ruto hindi ya gwetha giti kia president ri nini ni mumutwari hamwe na indakinyaga mbere na Ruto ndangioire microphone ngaruya tainite o uria wa class 2 na mundu tugacagua ri augaga atiriri nie ndihokete ngaruya hau twi safe o ucio wa class 2 kono kwera atiriri ni hari ugi ungi Ngai atuhete ithuene na muno andu acio matari athomu ri Ngai ni atuhete ugi ucio wa gukorwo ati no tuhote gutongoria nwanyita na nikio rigwo thubukia kiuga atiriri iranindi mutongoria na nikio ndina favor thini wa kundu gwetagwo thubukia njitikirie nguria ciuria o kimwe kana igiri nigetha tukorwo tugiikia kuria mwena wa Gitonga Rigathini urugire uria wari munini wa president urugire we wa class 2 yes ukinyitie ha githomo ngaruya ni tondu wa andu aria marakorwo makiuria kiuria gia keri urenda gutuika mubunge kuria mwena wa Subukia wa guthi gukorwo mugicira uhoro wigie mawatho ma guthondeka mawatho wa ku represent Wanjiko wa ku oversight na maundu matiganite megie utongoria wa mubunge maundu macio we thukia ni wihariri wa mbere ndi haririe kindu kia mbere tondu thukia itu ona aria ndirakomithia gukorwo kuhura githomo aca aria makinyite mekite degree ni ndie na thina nao aria mekite masters ni ndie na thina nao tondu no gagikinya kuo but thubukia itu o ina andu acio mekite degree na masters thubukia itu ithutha tondu thubukia itu kira maranidi ni maendeleo na mutongoria tu hamwe number 2 thini wako tiri mwe kana meri mundu gwitwa Karura ndanauga ni ndari chokora after kuma cukuru ndakinyire kirathi kia gatandatu tu hamwe na ndauma hau ngithi chokora na ndauma chokora ngithie thubukia ngithie guthia githi kia mutu na kuinaga makanitha-ini ni ga story karaihu mundu ndanaheana no kuma hindi ndoka Nairobi ri ndauma thubukia ndoka Nairobi ri ngicemania na murata wako gwitwo Bishop Ben Kiengei akijira ni tuthie tugathome tu hamwe kuma hindi ugicoka cukuru kianjia guthoma ona umuthi no ndirathoma ukinyiti ha tuthiete wega muno wehorera tuthiete wega muno horo igithomo alright ka surprise kega muno geguka nikio ndiaregire gucokia exactly na kuga atiriri githomo giakwa by now gikinyita but soon and very soon no ginya surprise mashabiki makwa o hamwe na bururi ni gatho muthenya wa umuthi turakorwo tugicira uhoro wigie itemine ria aini kiuteti guku bururi-ini witu na muthenya wa umuthi twina muini witagwo Ngaruya Junior na no arakorwo agitanya gukorwo akirugama kuria mwena wa Subukia ari mubunge wa mwena ucio ndenda gukorwo ngirora ndumiriri cianyu iria muthite na mbere na gutwandikira ni njui ni nyingi muno makiria kure mwena wa YouTube tukirora uhoro wigie itemi iria aini aingi makanjira haya ndumiriri cianyu no gukorwo ngithina mbere na gucithoma Ngaruya ni tumweterire muno kure mwena wa Subukia kure andu marauga uguo mucemanio wa kure mwena wa Karen mutiathiete gukorwo mugi to represent hari mundu wandikite uguo gakorwo ngiona mundu ngi akiuga Ngaruya rudumu na team ya kuria mwena wa Karen mafati gukorwo magithi na mbere na kugeithio cio ni woni waku na no ndirathi na mbere na kuamukira wega ta wega ngoro ngikia mwaro kuri mundu gwitwo Gitonga nigetha nake mwena ucio mena mundu gwitwo Wanja Asali tukorwo tukigwa megucira atia ikwe wa buci ni ngatho ni ndakuona Gitonga ngatho wa Karura na ndereti njega na kwarira muthingi wa ndereti tu ya muthenya wa muthe togwa atariria mwena uyu ngiri na nyarari ya mugithi etirwo Wanja Asali ugitugeithia wale kwega muno wale Karen ni ndari ku yes ni hihi mwathite kwaririria ki twathite kwaririria uhoro wa uini na maundu maria makoraga aini na uhoro wa skiza tunes uhoro wa yani maundu mothe twathire kwaririria kuuri twaragia uhoro wa uini witu na uria tungiteithika na nyimbo ici tuinaga koguo mutiathiete kwaririria uhoro wigie uteti tutiathite kwaririria uhoro wa uteti tondu ni ona ndikioi uhoro wa uteti tondu riu agiko twetitwo uhoro wa uteti ri ti ni othe makome uteti-ini tani ndikoragwo ndi mwena wa uteti na hari uteti weyumiriria hihi hindi ya gikaro kiu
gutingiaga maundu tondu mundu akorwo na murugamo wake na hari o mundu ringi wino teti wake he mundu wina murugamo wa mwena uria ari gutiagire tu maundu tungihuta huti uguo ya ono andu o kathano no aini itu eni ai mainukire na gabaca kena ciringi cigana hau ha bahasha ri tutige kuhaririria muno no ni twaumire na bahasha hari andu marauga mundu athukagio no ritu wake warumiriri utiathukagio no ritu ni muini wothe ukinyire giikaro kiu no nginya ngiageirwo maguta yes mabe cigana uguo hau ha bia ni kinyirirwo muno tutige kwariria horo wa bia eni mwarikia kuma kuria Karen na mwarikia guikia mbica cianyu kuria nenda-ini gikaro-ini kiu na munini wa president Kithure Kindiki ni muokirirwo muno ni arumiriri anyu muno uregani waumire kutondu ani andu matuire mamwendete na ni riu macoka ningi kumuruma andu aya ri aya maraturuma ri no andu aria matwirire tuthure thirikari ino nona mugicoka te mugaruruke ni mwanyo na kuu na ni mwenyewe na diari wako ni hindi ndirajoinire nwanyita ni diari wako ni ndaturaga ndi Jubilee ndatuire ndi Jubilee hindi ndauka mwanyo na ndahurwo mbica na mutongoria wa bururi ri Moibaki Mwarakaraniki na ndahura mbica ari ya kwira atia ndinakwira ujoini kuria ndi ndinakwira ujoini kuria ndi uguo tiga kiria maundu mauma andu marageria gukirira andu na muri ni matige tondu nie tikugwita ndagwita uka nie ni ndathie kuona ndetwara ya hari kaundu wauga ati we ndurari kuo ni hindi urajoinire koguo riu nuraingirire mwena wa thirikari guga ni ndirajoinire tondu riri ni nduire ni nduire ndi mwena uria ungi na ningi nginya na nyimbo ciakwa iria nyingi ndirainaga ri ndainaga nyimbo kirabu-ini ukagathiriria nginya gacagu ucio no kaigira na nyamu ni kumukorerera he handu arokire arauga atiriri aini acio ni methwo aini acio maina nyimbo kirabu na magatugweta ri ni methwo ndiukani wanyita aini acio ni methwo no mundu uyu oka na tha ciake ona aini uria mareka akora ini makiina handu auga kaundu gaka mureka ni kega ukwaga kugathiriria muthuri ucio niki ukwaga kumugathiriria niki no ria mutuire nake mutuire mugite niwe witu ri ndari arona wega wanyu wenda kuga uria wari munini wa president Gathe wa Gachagua twana muona muno magongona-ini maini kahindi yo tikumunyitira munyitagirira anakorwo magongona-ini maini ona kwa ngaro yari kuo kwa muhiano kwa ngaro ya ndi ndamuona aririe na thimu hindi ya wakiri Ndegwa Njiru niwe waigiriire thimu yo akiaria how dikiwe no ni dikire da semani nake magongona-ini maini da koguo hihi inyo mugithie guku gwa munini wa president Kithure Kindiki murathire kwihangira nie ni gikeno giakwa guthie kuu tondu ningi ona kiario kiroto giakwa gugacemania na president kana munini wake o urio gakorwo kuo wanyita ni kiroto kiria nduire nakio kuma ndirio munini ati muthenya umwe wa ni wanja ni ngarianira na nene kana ni arari Gachagua kana arari u no uyu wacoka wanyamukira aingira hau na ndarianira nake ri ucio niwe ngubuata ya na warumiriri aku nduretigira kumate arumiriri ri itakimatete itanakimwira uka we enda nyimbo ciakwa ndita wanja aikorwo ni unyendete ndu nyendete enda nyimbo ciakwa na mundu kwendete ona uria ucagurite ndangikumena ni uguo we ni athi na njira ciake ende weini waku na ende weini waku na nyimbo ciaku na kuria urathie no atigane na decision yakwa ni yakwa na hatire mundu ndatuma ku kwa muhiano mabururi mangi ta Ruraya hindi ya kurai na campaign ni tuonaga aini amwe mari mwena wa president wa thaisi Donald Trump na uria wari mungethaniri wake Kamala Harris woka guku Tanzania tuonaga andu ta Diamond na Harmonize makinira kiama gia CCM na aria angi mari mwena uyu na ona guku bururi-ini ungithie ta mwena wa Nyanza ni tuonaga aini ona magitungira mutongoria wa ODM nyimbo no kuria matirumagwo inywe riria munokire murehanda na thirikari kana ona mwena uria mundu arokire muranjia kurumwo hi thina witu ta Gikuyu ni uriku
thina witu ta Gikuyu ni riri Gikuyu ni githura-ini Gikuyu muno ni githura-ini muno na githura-ini na njira iriku tondu angikona tariu nona uguo andu marauga ni murathire kuria na muraheo ngiri icio 50 kaundu kau ni karaturire mundu ni karaturire andu ingi muno no ndangienda kuga ni mbia ici cirandurire niwe kuheo ni uraheirwo mbia icio na ni ndirabati gukorwo ndi nacio no anyita tondu korwo ni mundu ucio aragamba hau akiuga ati wanja ni arathire aragira ati ngiri icio 50 korwo ni we uretirwo njira na makando ngirathire wewe na onawe kana no ngurie ri we ungitwo ndungithie we no uthie uguo kaundu kau ri andu ni matige gukua maundu moru andu ingi aria me hau na kono morio korwo ni we wetirwo ona we no uthie no anyita uguo kaundu kau karatura mundu ni atiriri nie ndiageire kanya kau ga guthi gucemania na deputy president ni nduire ndirireirie guthi gucemania nake nie ndona kanya gako ndundeke nie ngene ihinda ria kuria kinyirirwo ri nawe okene ya atondu ukiro bururi ona ni waranagiria na mafansa kuri indi ndo muraina giikaro ni murakorirwo na kanya ga kumera andu aria maturumagirira ni marakaya ni thogora wa muturire ni marakaya ni maundu maria ni magoti ni marakaya ni guthuka gwa barabara ya maundu mau ni maririirio mothe twaririirio horo wa music na tukiambiriria horo ucio na ni maugire hari undu mari gwigika irumisi ire nenda-ini kwa muhiano riria wagithie ground reception iko ihana atia tondu ni thiete ground iri wa mbere matidoretie muno tondu ringi ithui ni twamenyerire maundu maya wi muini kana wi muteti maundu maya no nginya ukorwo nimo no anyita na tondu ni turamenya aria mekuone na nyingi ona murore ungithii urore comment section iri nyingi ikoragwo si sudo tondu ukoraga ni locked profile andu matoi mugithio thia guku tondu gikora mundu rokete profile ri acio nio ndasi kuria ngikoragwo ngithie uguo andu acio no aria oi maroka magagukirira na njira nene na ni maundu tufati gukorwo tugitikira gukorererwo nimo we muini kana we muteti maundu mau no nginya ukorererwo nimo na matifati guku affect ona hanini no nyingi ndasiri tondu ningithiete ndasi kumo hindi yo ri gutire ndasi yakwa irathuka na ngauga ni ngai ya marakara maya wathoma comments ureciria hita kuri aini turonire ona makiheana mbeca icio kana makagura indo magateithia andu kuri angi turonire magicunga muhera i murugamo waku ni uriku ha muhera di gucunga tondu riri ni ndikuona ihitia ndekire ni hakwa ni ndi wanja tondu riri fati kwirwo atiriri ufati gucunga muhera tondu wanja ni wekirio u no tikunjira ndiracunga muhera atia niki ndekire what did I do wrong o kurutia maguru makwa kwa gathi kwa deputy president ri hau ndathi ndahitia na ni munyaka wakwa wa ndunga ndero wanja ukira ni turathie na wewe igwete wathi kwa deputy president ri na ndungiaga gukira uthie ri alafu what's wrong with that ndathi ku apologize ki uguo fans aya ni mafati kwira atiriri wanja you have to apologize tondu ni urekiri onai urathire kwa our deputy uraugona no anyita but what am I apologizing for na uriu mafans acio agire nio marenda ku apologize ringi ni tondu mundu akiri na murugamo wake no mundu ni mundu na ndungigiria mundu eke uri arenda na wauga ri undu ku apologize makauga wina mwitio wina kiburi maruga ni kiburi ndikwihura githuri ni kuga ndauga atiriri ndira apologize raki yes okay explain ro hau atiriri ndira apologize raki kuma hagathie Karen hiyo ndio ilikuwa makosa ndikani uranyita makosa yangu ilikuwa wapi roni mana twirorera ri ona haya dari sivbia ri ndafatie ndicio ndicite ono ni wane yo bia wiki atia ndicite gukenia na nie ndina bata na bia nie ndokire gwetha bia so ikipatikana opportunity ya kupata pesa wewe unaenda nayo koguo we murugamo waku ni ati ndwahitirie na uguthio na mbere na hau nie ndiahitirie ndaumire na munyaka wakwa ucio ekenjuge nie ndiatire andu ndahitirie
na nyingĩ angĩkorwo ndahĩtirie njĩrwo atĩrĩrĩ wahĩtirie nĩ gwĩka atĩa ya amwe arĩa marauga muhoe muhera marauga mugithie kuu mwena wa thirikari irauga mwathire kurianira na kunyuanira na quote and quote arĩa maramanyarira twakĩrĩire na tukĩrĩanĩra na tukĩaria ithuĩ tũtiathĩndia kwenda twaririe ũhoro wa music wa music na maũndũ marĩa maratũthĩnia twetĩtwo twĩ aini twarĩrĩrie ũhoro witũ wa wĩini na kĩrĩa kĩratũthĩnia twĩta aini nĩgetha ona mũthenya ũngĩ agĩta andũ a mabiacara kana kũrĩa kameta rĩ nao makadiscuss ũhoro wao wa biacara ya kana mũndũ ũngĩ ũgetwo mũndũ wa rĩngĩ arĩa magetwo boda boda nao magoka ma discuss ũhoro wa boda boda ithuĩ twathiĩte twĩta aini to discuss ũhoro wa wĩini ya right rĩu twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro no wona twauma kũu no ndĩkũria atĩrĩ ha naho amwanyu marauga nĩ magoka kwendia thirikari kana kuha aikaria kĩrĩma mamere mehande thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩ maũndũ macio namo marĩrĩirio kũ ayeko mwathiĩte kwarĩria maũndũ ma ũini no ambe ũnyitĩrĩre hanini na mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani aricemba na aikaria Moro nĩgetha nao matũhe meciria mao igũrũ wĩgiĩ itemi rĩa ũini rĩa aini ũteti-inĩ wa bũrũri. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria itemi rĩa aini ũteti-inĩ na itegũte mahinda reke tũigue uge wa aikaria gũkũ Moro kwĩrĩria tũbaba ũgĩtwĩre rĩtwa rĩaku no twĩre hihi ateti nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyita itemi o rĩothe ũteti-inĩ aini nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩanĩrĩra mĩrũgamo yao ya kĩũteti matiagĩrĩire gũkorwo njĩtagwo James Gĩthae no rĩu ithuĩ tũrĩ aikari a Moro rĩ ithuĩ tũrauna atĩrĩrĩ marĩrĩrie ũhoro wa uchumi ũrĩa ũhana kana mainde nyĩmbo ikoniĩ na mathĩna marĩa mekuo no ti marũgame na kĩrũgamo kĩa mũndũ we mwenyewe ũguo nĩguo tũngiuga reke njigue tu mũgambo wa mũikari ũngĩkorwo gĩkuhĩrĩria tu kũringana na woni waku aini nĩ mabatiĩ gũkorwo na mĩrũgamo ya kĩũteti akauga ndĩ wa mũndũ ũyũ ndĩranyita mbaru mũndũ ũyũ kwa marĩtwa makwa nĩ Benson Mburu mwena wakwa ingiuga mũini ũcio arainĩra mamirioni ma Kenya na tikuga araina ewa akĩinĩra andũ a mũhĩrĩga ũmwe arainĩra bũrũri mũgima na ndarĩ mwena abatiĩ gũcoka mwena wa ũteti tondũ tiguo kwagĩrĩire mũndũ wa kĩrĩndĩ gĩothe kĩa bũrũri wa Kenya tuigue mugambo kwĩ mũikari ũngĩ tũgĩtiriha nĩ turonire aini kiumia kĩhetũku mokĩrĩirwo na njĩra nene mũno nĩ ya Kenya nĩ ũndũ wa gũgĩcera mũciĩ kwa mũnini wa president ndagĩtarĩ kana Professor Kindiki we ũraiyũkirie ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũramanyita mbaru kana ndũramanyita mbaru kama nĩ tamaitaga Jackie aini kwa matibati gũkorwo na mũrũgamo omwe kini gũcera ti kũru kwa mathite gũgĩcera mathi macere akĩkorwo mwena mũrũgamo wao mabati kũrũgama mwena ũrĩa mwena na mwena ũyũ ũngĩ maikare kategate wao nĩgetha rĩrĩ matikarehe ngũĩ cia mwena wothe matuonie atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta mũini rĩ ndĩ mwena wothe nĩ wĩra wakwa wa kũina akorwo gũgĩcera mathi macere kini ti gũka gũtwĩra mwena ũrĩa marĩ nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro na magĩkorwo magĩgĩtarĩria na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na kũrĩ nyũ studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma thitĩnji-inĩ ya ngari ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna Egatho Joel Kimani wa Njũgũna nĩ gũtũhe meciria ma aikari a Moro na naigua ũrĩa macambĩki manyu marauga na amwe arĩa marakĩandĩka nenda-inĩ kũhetũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ya 2288 harĩ mũndũ auga Salimia Wanjasari na ũmwĩre akinyire o hau harĩ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ kuma muona ciringi icio 50,000 rĩ kũringana nake rĩ nĩ wega ũrĩkũ a Kenya monete akauga icera rĩanyu kũrĩa Karen rĩarĩ rĩa kũhang'ĩra nda cianyu no ti rĩa a Kenya ũngĩ akauga reke tũrĩe mbeca no mũrũgamo nĩ mũramenya wanyu wa kĩũteti ũrĩkũ atĩ akauga haha nĩ harĩa njogu ĩtathikagwo nĩ mũguongo na mũguongo no korwo nĩguo ona twathiĩ rĩ
ithe dia kwera ithe twathire twita aini nema mauga twathi kuhagira nda citu twathi gwitetera ki biacara-ini citu cia wini nikio uraigua ngiuga atiriri haha naho haha hangi aya angi matuika ni meguthiri no awa andu marathi mariririe ki uri okonainie nao wa boda boda mariririe horo cia boda boda wa kwendia mboga wa thoko na mathi mariririe horo wake wa thoko yani o uri andu maritwo riu haha ri twari kwihangira ithu uri tuguteithika ta aini nwanyita nao acio angi metwo ri nao mathi maheane kiria maundu maria maramathĩnia ivo tu na noguo our deputy araugire to aini areta no areta ikundi ingi na ingi ya hari mundu roria kana hari giti ugakorwo ukirugama 2027 asa ni ona ndingirugama aria marugama giti ni Ngaruiya tukama support we nduri na mito yothe ya gitio giothe asa ni reke njikare wĩini-inĩ all right ni tuguthio na mbere na gucira thina mbere na gutwandikira haria mwena wa Inoro TV YouTube oro hamwe na ndumiriri namba ya ndumiriri nguhe niyo 2288 wakarura mwarone waku ni gatho gitonga tugicokereria mwena uyu twina Ngaruiya Junior muheshimiwa wakore mwena wa Subukia niwe uratanya gukore muheshimiwa kore mwena wa Subukia niwe tukiri nake muthenya wa umuthi na no nyende tucoke na mierio ya Ngaruiya kuria mwena wa Karen agikorwo mimi nimeondoka kwa ule jamaa na sababu ya kuondoka kwa huyo jamaa, kitu ya kwanza, ule jamaa hapendi waimbaji. Si huyu jamaa, wakati mimi Samido na waimbaji wengine tumekuwa hapo, alisema ya kwamba sisi wenyewe hataki sisi waimbaji, Your Excellency, na akasema wale waimbaji ambao na artist ambao wanasimama, sisi yeye hata wapatia any certificate ya waimbaji. Huyu mzee bwana, huyu mzee ako sawa, huyu Kidiki ako sawa. So sisi tunakupenda, tunakufuata. Tunakupenda, tunakufuata. Ngaruiya? Yes. Wakorwo wauga huyo mzee hapendi waimbaji. Pedesi ni mzee. Gwenda gwiciria urakorwo ki address Rigathi Gachagua. Of course, yes. Igongona riaku ni akoheire 500,000. Akoheire aguthuire. One, nigetha he 500 ri. Rigathi wa Gachagua akoretwo hagurwo. Na Rigathi wa Gachagua ahagurwo, Kenyans matiarũrũnganire. Na Rigathi nyendaga kindu giothe gingĩmũconnect na raia. Na rũciũ ndĩ kwa JJ, tondũ nĩ kuo thoma kwa Bishop JJ harĩa Kawes kanitha. Mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩacerire kanitha-inĩ na akĩnjĩra Ngaruiya ndĩamenya wĩna gĩthomo thaa 8. Na niĩ rĩngĩkĩmwarika tondũ ngĩgĩtĩire mũndũ wothe rĩrĩa ngũgĩũka gũkũ na ndangathe-rĩ, na acũrĩ ceceni ya Inoro FM niyo yagĩtangathaga igongona rĩu-rĩ. So ndetagĩra kuga ndarehe matangatho makwa Inoro FM-rĩ, nĩ kuga ndetĩra mũndũ o wothe. So rĩrĩa Gachagua aiguire igongona rĩcikĩte mũno, akĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo wakiri Ndegwa Njirũ na Kalonzo Musyoka, ahũrire thimũ akĩhũrĩra mũndũ gwĩtwo wakiri Ndegwa Njirũ. Mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ tondũ wa kũiguithania na andũ acio-rĩ, no nginya ngĩekire gĩko kĩu kuga nĩ ndanyita kana nĩ ndanyitĩrĩra Ngaruiya Junior. Na ngiri 500 rĩu igongona rĩu rĩarĩ na njukua ndabangĩte ĩrĩa Dias kĩndũ 300 rĩarĩ na maũndũ maigana ũna nĩ ndarĩhĩte ceceni advertising ya TV, Inoro TV na Inoro FM. So no ndacokete mũko, koguo nĩ kuga atĩ andeithĩrĩirie ngarama ya igongona rĩrĩkũ. So nĩ ndingĩmũhũra nĩ tondũ wa ũguo, twĩ hamwe na ndingiuga atĩ mbia icio ndionire, no nĩ ciekĩrega nĩ kũndeithia hĩndĩ ĩyo. But point yakwa nĩ atĩrĩrĩ, ekaga ũguo na arutaga mbia icio nĩgetha eiguithanie na kĩrĩndĩ gĩaku. Reke njũrie kĩũria gĩkĩ na ũnjĩtĩkĩrie njũrie. Hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arĩwe Kithure Kindiki na thirikari ya Kĩrĩoho. Nĩ okire igongona rĩaku, nĩ asapotire aini, nĩ asapotire wĩini waku hĩndĩ ĩyo. Kĩũria gĩa kerĩ, urarugama kũrĩa mwena wa Subukia, ndaigua warugama wauga ũhoro wĩgiĩ Kindiki nĩ mwega, mũtongoria munini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ mwega, tũmũbuate. Ndinaigua wagweta ũndũ wothe wa mũingĩ kana hihi ũndũ wothe wa kũrĩa mwena wa Subukia. One, kĩũria gĩkũ kĩa mbere rĩ, mũndũ gwĩtwo Kindiki
kigina giake kiari bara giuka gicoka riu ri ni undu wa murugamo uria ndaniriire hindi iyo ri na ni tondu wa uria Gachagua witagwo gwikira gicika raia ri muruguto Kithure Kindiki acokire gutumana thutha irangaria oke so nie ni undu wa maciungu macio na uguo gubuatana ngoro na ndiro yo wa kuga niwe ndirarumirira na andu ni ndiathire miss kwenda nigetha kigikare gigikenie arumiriri aya urari horo wao but Rigathi wa Gachagua akijira ngaruya ndirenda twethe thirikari ya 2027 tuiguthania wa Karura so ni ndabuatire ngoro yakwa kurigana kuria ngoreri no korwo ni ndoi ningiahuthirite ha na nikio ndiraugire to me guteithia kwakwa kwa andu athubukia nithithanitie na kiu na guteithia aini aitu bati kuhuthira hakiri no ti kuhuthira ngoro ngurumirire tu o ngurumirire tuthiage mathiko tuthiage kanitha-ini na atiri kindu ndirangeni kuma kuri we twathi hari we ndina uma aini ndumendete na nikio ndakwira hindi yo endaga uria ngiyugithania na andu ti tondu nyendete ti tondu nyendete aini asa Gachagua turite hurite aini acio aturite na bana na mwinyo wothe na nikio ni othe makiruta githa ya ruta yake muigai araruta yake Wanjaya Akarangu tirimwe amatini mana hurwo niwe koguo ngoro yake ndiendete aini mundu ucio araugire ndagitunengera certificate that is the truth na ngwira mundu gwitwo wa Karura kindu gigwitwo githomo kindu gigwitwo githomo thiini wa gwetha gite kia bunge ugithoma katiba itu na urore hau ugithoma katiba itu thiini wa article 99 ya bururi uyu yahitukirio mwaka-ini wa 2010 ati mundu uretha gite kia MCA mundu uretha gite kia mubunge ndetagio maratathi kwanja ndeke ngwire na nikio ndirahoya acio maretirwo tugege acio matari athomu inyuothe umirai mwethe ite ici kia MCA na kia mubunge gutiri hindi ugetu iratathi ria standard 4 kana ria standard 8 na nikio ndiracokia ndiguo guthoma gwakwa ni nie kwenda ni undu wa ofisi igiri ithatu na githomo ni gia bata na ndingihura githomo no ti tondu wa maratathi ndirarugama gite kia mubunge ni tondu ati maratathi apana ni tugucoka hau ngaruye nigetha twire atiriri naguo twakinya ni twathie bungeri githomo gitigo kiroro no twakinya ni twathie bungeri tugucira atia hindi tugucemania na andu akuma itaro-ini cia Nyanza maratwarithia githungu kiega marakorwo makihitukia mawatho tukwaga gucagura reke njuge tugege toguo turakorwo tukirwo nigetha twirwo tuhamurithie mutongoria wa muni tukamuhamurithia tukaheo mbeca wona twacokereria nditikirite metwikirie nitugucoka twacokererie kahinda gatari kuraya we ni ugwiciria kana ni ugwitikania na uge wa Ngaruya ati mundu wothe uria tutugege aimire na akorwo akirugama wona twacokereria ni ngwenda kuigua uge waku no kwa ihinda riri twambetwikirie nitugucoka twacokererie ndugathi kuraya nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkĩriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. Gũkũ nĩ Simba City. Project ĩrĩa ũreheirwo nĩ KCB Bank barabara-inĩ ya Mombasa Road hakuhĩ na Daystar University kũringana na Green Park Estate ndagĩka 25 tu kuma Nairobi CBD.
hanyuka amuno brotini ni tudigaru ogya kanyumba cia biashara kana cia guikara thogora ni kwambiria ciringi milioni 1.8 hari 40/80. KCB ni maraguteithia gwika financing. Gora mugunda Simba City ukenere uthaka wa Lukenya Hills. Sherera site cia mugunda-ini kana uhure thimu 0743 666 000 kana 0758 000 555. Simba City, the ultimate address for business and fine living. KCB Bank, Niramatagoni Central Bank of Kenya. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tariro tutwari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Dial *860*288# to get Niwega Ngai. Ongera guthuthiro ngoro na nyimbo cia country music. More like a sparrow, I fly like a dove. Kana kwibundithia uhoro wa muturire wa cowboy. Creation and the only explanation I can find. Tikira kunyitanira na ithu o kiumia ciehara thaa 4 utuku. Take me home to the place. Tafarira ni athuthira ngoro na nie ngetwo Cairo, the countryman. I'm your baby tonight. Road again. I just can't wait to get on the road again. We don't need to scramble over feet. Huthira mitambo ya kiriu ya nenda kana wandike handu kurora kuria mbeca ciaku irathie. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Kathe cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithu muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya uge waku tukirora itemi ria aini na muno makiria hoka ni utetini witu wa bururi witu wa Kenya. Mundu gwitwo Garuya Junior niwe tukiri nake mwana witu wa studio. Garuya Ngai ni akoragwa muhete gwitikirika kunene mwita aini ni mukaraga mukona ta murahitithia andu ni tondu wa hihi gutongorio ni wendi wa kwenda bia kana wa kwiyenda muno makiria ni muonaga ta muhuthikaga uru rimwe na rimwe kuhingisha muingi aria makoragwo mamwendete na makamuyukia. Ajoro no juge ithuĩ ni ithuĩ ene rimwe ni tuhuthikaga kiundu fani tondu taru hindi ya tukina ndinaga kwa UDA ndari na kirigiriro kinene muno ati Ngariari ni ngwena wira no so ni ndetumaga muno kuga andu acio kuhuthira kuria mahuthagira ndahuthagirwo njetereire ati na haria mbere nikateithika no anyita namba 2 ndiateithikire ukarutha icio rona macambiki makinegena muini guto hanja guthie haria na ateithikere Samido guthie na ateithikere kana no ngiateithikere ni ugukora ringi no eke kuringana na ngoro yake uri etarenda tondu macambiki ni mareka ni maruga iko no koguo mundu ucio egukorwo akihuthika kuma ngoro-ini yake tondu ndaneka wendi wake tondu ni enaite akiuga ni sorry no ngoro-ini yake tiguo ndiri sorry yo
koguo mundu ucio ngoro-ini yake arahuthika through mafans macio make mamuririe atiriri naite apologize mundu gwitwo wanja ero apologize ameri aca tondu murugamo wake tiguo ucio koguo kuhuthirwo kuria tuhuthagirwo rimu tuhuthagirwo ukehũthĩrithia ni tondu tiwe kwenda nigitwe na kibeti no ritwa ngaru ya nini na muno na ciana riki nirika tucukuru wanyita no tondu ndienda kumuonithia guo niguo hana na ndithi na ndina gukuthi ekabidi ndihũthĩrithie kurira mutongoria ucio kana kuri gikundi kiu kana kuri mafans macio tereke njuri atiriri we Garuya ni ukoragwo na murugamo waku we mundu kiumbe njireka kuigwa miario warekereirie ukiuga ona thirikari ino iho ni ya kuhuthiriria urudi akuheire wa ofisi umuthi ni wakorwo ukiuga thirikari ino ni njega muno makiria wabici igire ni waheirwo ndio dayo na mundu ule wahuthikire kuhura ri ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua niwe wahuthikire kuga uhoro wa ofisi igire na yari gisiasa na ni kuhura mundu etagwo Ben Githae na mundu gwitwo Samido if ungithiwe the clip yo arahura Githae kumunithia atiriri kuria mwari muti ateithikire mugire murabatia baba kirima no mutia andu matia muiguire no wanyita koguo ngaru yo ithu waturumirira ri ona no kuga tagwire ngina muigaire ngaru yo haturumirira ri ena ofisi igire na mari maheni emwe State House emwe Harambee House nigetha aiguithie uru mundu gwitwo Ben Githae na mundu gwitwo aini aria mari hau tutikwaria ciake muno haya tondu ndakiri haya nigetha onake agitetere mundu gitongaru ya Junior hi kiuria kia muthia nigetha ngoro gikia mwaro kuri mundu gwitwo Gitonga maundu maria muratungio kuria nenda-ini cio kinyaniria na hi mĩario yake ya kuga ona irabu-ini kuria muguthie mutigokorwo mukiheo kanya ni murona tari kihoto mundu gwitwo tikihoto tikihoto nditu ruguru-ini yakwa ina maruo maingĩ muno nino mundu gwitwo Gachagua number 1 eta muthuri neta baba ituri ndarabatie kurehe miario ikuhurithia aini kuri mashabiki mao thaici aini haku 10 irabu ni hikite ni ikanjite marua mao ni ikanjite etagwo ndui kuria metitwo ni makanjire makwathie mutigoke tondu ni kwerirwo na tota gucinirwo kirabu gitu makanitha maigana ona ni makanjite kuri aini acio gospel metitwo niki tondu Gachagua nyegwirie atiriri gutigathio eta muthuri ndabati kuga uguo abati kuga atiriri ndirakiona ni mwagithie kithimu kiria kanyamwe kurigana nake githimu kiria kanyamwe no ndame ngoro cianyu cinaku na ithu tukirute tumwire atiriri ithu ngoro citu citire ku kuriwe ithu ngoro citu cikuria andu megitwo mashabiki so now riria arahurithia aini acio ri riria aranyaririria aini acio kuri mashabiki mao na kuri irabu na kuri kindu gitagwo makanithari ni ukuona tari kihoto ta muthuri na ta mutongoria wanyita nikio kiratumone aini aya mena maruru na aini aya marakarite tondu gathabari gaku kwanja deputy president ni twamutheithiria twite ndatwitire ona muthenya no mwe no njere udutire clip ona emwe etire delegate ya aini riria arari ekure wa munyorori tuinake ne ndimwirite maita kwe matatu twitira aini andu cina metire so ndari na kihoto kiganu gia kuhurithia aini aya kuri mashabiki mao kiurike muthia thirikari itu we wa thirikari urugamite mwena uriku kwa hinda riri kuthini riu thirikari itu ni kurakorwo kuna indo ciretwo abduction iria irathi na mbere ciana ni irakuira raini-ini ya thibitari turonire kuria mwana akwiririe thibitari-ini raini-ini na o muthenya turaroka kuigwa njuragano irathi na mbere maundu maya ni muramariria kana mwathi kuria murahaka thirikari maguta ni muramera uria ground ihana ni murathikiriria undu wa mbere ndina wiki mukuma ndacoka wakarua gutire hindi ungiaririria kindu tari thiini ceceni ino ya Inooro TV ri ni ndigihota kwaria horo wa wega wayo kana uru wayo deja wewe thiini niwe wina ni ungihota gutwira uria kuhana tungihota atia kwaria horo wa maundu macio twija nikio tucokete thiini nigetha twire mundu gwitwo William Muruto tumwire munene haha na haha ri ria twikuria njari maranegena ni haha na nikio rigwire karagwa kiuga atiri ungiheo kanya gakwira munene maundu maria ground iranegena ungiuga ni mariku number 1 matina bia moko hindi atweka twari rori guru twamerire bia moko no nyita number 2 thini wa andu itu a Kenya aria mamurigiceirie hau no kore mu matimwira the fact ithitigo tumwire munene atiriri maya na maya tweranire ri munene andu amangihikirio ri no makoine tutam
wanyita andå marauga atä rä rä ndä kå roraganu å guo nä å retä kania gå tirä maå ndå ahingä tie marä eranä ire ndinoga gå tirä maå ndå ahingä tie no nä ahingä tie maå ndå mamwe arä a mamarigicä irie matarahota kuga må nene nyekä tie å no no na nä kä o ndä hau nä getha maya mekä two rä ndä mwä ra nä ngå mwä ra actually next week nä ngå mwä ra må nene maya na maya na maya nä wä kä te no andå matiraria å horo wamo nä getha raia menye nä marekwo tondå rä rä mangäaga kå menyithio rä me å kä menyera kå na må ndå å ngä hota kå mamenyithia rä nä må ndå gwä two ngaruia no angä hau rä matirahota kå mwä ra må nene no nä kä o ndä rauga atä rä rä ndä thä iniä nä getha hote kwä ra må nene ndarä rori-inä tå kä ra andå aya å ndarä rori-inä tå kiuga å nä wä kä te na andå matiå å no å ndå wä kä te nä ngatho itä kä ria ngoro ngikia mwaro kå rä må ndå gwä two gä tonga nä getha nake mathi na mbere na gå cira na mũini å rä a wä tagwo Wanja Asali arä a megå kå må thenya wa å må thä tå kä rora å horo wä giä itemi rä a aini må no makä ria thä inä wa å teti witå wa bå rå ri ngatho wa Karura na ndareti njega mwena ucio ngi wa studio na wanja tugithie na mbere hari na wandu mareyuria atiri maundu maya mututariirie kana mwatira mwicokera twari kwariria maundu ma uini twari kwariria maundu ma uini ni maundu mariku maya ma uini mwaragiriria music operate na skiza cito na kuria bia cito ciuragira thiini wa skiza kwa tondu kuri cartels makoragwo kuu gatagati na bia cito tukinyagira wega uria gubatie maundu ma yani twaragiriria tu ohoro wa wini witå ya maundu ta mau no ria tungikorwo amwe itu maingirio kuu meta aini amwe nao makorwo marĩ kundu kuu ya maingire thirikari-inĩ maingire kuu kwa maingire kuu thirikari-inĩ ti thirikari maingire kuu kwa music corporate nao tondu ti aini ingi me kundu kuu ya no ndarora gĩikaro kĩu mwarĩ aini na atongoria matongoretio nĩ mũnini wa president Kithure Kindiki na aikorwo mwaragĩrĩria maũndũ ma ũini nĩ tũngĩonire ataramu arĩa maumĩte okonta kũrĩa gwa KFCB gwa copyright hindie kana marĩ kuo rĩu nĩ gwacagũrirwo aini amwe arĩa megũthiĩ kwaria na andũ acio music corporate tondũ tũtingĩthiĩ othe agũthiĩ kwaria na bodi ĩyo ya skiza ya kũkira mahali he arĩa macagũrirwo o masukumane na ndeto ĩrĩkũ tũtingĩthiĩ othe nyingĩ office imwe mĩenda mĩna nĩ manjĩtie process ĩyo so rĩu hau nĩho tũkũmenya kana nĩ tũgũteithĩka kana tũtigũteithĩka but ũrĩa njũĩ nĩ atĩ kũringana na uria deputy witũ ugire maundu mau nĩ megũkinyĩrwo mũno na tũgũcokia ngatho ya harĩ mũndũ wandĩka ndũmĩrĩri auga thĩna wanyu aini nĩ atĩ nĩ muonaga mbeca nyingĩ mũno makĩria rĩrĩa njata yakuĩra igũrũ no ũgakora njĩra iria mũrahũthĩra nacio nĩ kwananga mũtigaga mũthithũ na nĩkĩo gũkora ona mweterwo 10,000 nĩ mũgũteng'era hihi kaũndũ ũkuona tarĩ o gathĩna hihi kaini ũguo twetirwo tũtibatiĩ gũteng'era tondu riri mundu kuga uguo ri abatie ku specify akiga atiriri Wanja ni witagirwo mbia no gateng'era no gutiri undu iguteithagia na wa mbere nitukuonete nduri undu wikite nduri undu hingitie sa mundu ucio akiuga uguo abatie gukora akiuga atiriri ni aini ng'ania tondu mundu ri ari undu ri ekaga na mbia ciake kana nicio cia guteng'erera kana nici onaga kirabu kana cionaga kanitha-ini kana cionaga ko mundu obati kuga aini amwe tondu ti othe na hihi tondu nĩ mwĩkoragwo nĩ mũkĩrũmanagĩrĩra na aini aingĩ na nĩ mũkorwo na arata nginya arĩa aini matarĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ nao nĩ tuonaga makĩrũgama na mĩrũgamo ya kĩũteti hihi nĩ muonaga inyuĩ Mount Kenya ta mwĩna mũtino mũnene wa gũkorwo mũkĩingĩrĩrwo mũno rĩrĩa mweingĩrania na ũteti ũkĩringithania na aruna anyu arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa bũrũri Mount Kenya nĩ twamenyire kwĩhang'a andũ a Mount Kenya kĩrĩa mekĩte rĩ nĩ kũhang'a andũ moĩ nĩ moĩ gũkinyĩra ciringi harĩ erĩ na ndũngĩonaga chance ũgate wĩta mũndũ wa Mount Kenya acio angĩ no makorwo rĩngĩ matihotaga rĩngĩ gwĩka maũndũ mau tondũ rĩngĩ kuo nĩguo mahana o enyewe but sisi kama Mount Kenya we know how nĩ tũĩ kũmatha ciringi harĩ erĩ na nikionaga ringi Mount Kenya no nikuo kwĩ maendeleo maingĩ tondu andũ nĩ mohotaga kũiga biacara mũndũ harĩa ũkuona haha nĩ nguonaga biacara ũkaigĩrĩra wĩra harĩa ũkuona to ũngĩona mbia nyingĩ ingĩ ũkathiĩ wongereire tũmaũndũ ta tũu hihi kũngĩgakinyanĩria thirikari nĩ yatindĩka a Kenya nĩ makaya biũ na a Kenya nĩo aingĩ nĩ arũmĩrĩri aku
ni ukorota thirikari wega hindi yo ni ngamioroto unorite ciayo ona ndite tondu riri ningi matigo kihinyirika turiho tondu ithuĩ no wana rĩu ngũtarire ngwĩrire yani ngwĩrire ũhoro wa twathĩte kwarĩria ũhoro wa wĩini no nginya tũngĩcoka ningĩ twethe gĩikaro kĩngĩ rĩu gĩa kwarĩrĩria ũhoro wa akenya aitũ mũngĩtua hihi nĩ atongoria angĩ a mũng'ethanĩro no mũthiĩ ngwatha ici ndingĩthiĩ angĩkorwo hihi mũrakerĩria o ũrĩa mũgũkĩgacĩrithia ũini wanyu nĩ gwatha ici ndingĩthiĩ tondũ ũrĩa warĩ na bata na ithuĩ-rĩ angĩũkĩte tene niĩ nĩguo nguona ũrĩa ũrarĩ na bata na ithuĩ nĩ aratwethire tene ũguo we woka thutha tondũ nĩwona he ũndũ wanjio hihi nginya mũndũ agĩkorwo ena igongona nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ agwĩta kwĩra rĩu ũka haha nĩ gũkũrĩha 1,000 kana 20 kana 5 ũke ũcanjamũre arũmĩrĩri akwa ndũngĩthiĩ egũke ta mũrata ngũthiĩ kuo ta mũrata ndĩ wanja Sally no ndũgũthiĩ atĩ tondũ nĩ ũramũnyita mbaru alright nĩnjũĩ ona andũ aingĩ nĩ maratwĩra mũno nathiĩ na mbere na gũtwĩrorera kũrĩa mwena wa YouTube live tũrĩ Inooro TV oro hamwe na ndũmĩrĩri ciaku nĩ gũkorwo ngĩcithoma ica itarĩ kũraya oro hamwe na ciũria ciaku aja Asari akĩrĩ haha oro hamwe na Ngaruya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio angĩkorwo wĩna kĩũria kana woni no wega twandĩkĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcenjania meciria ũhoro wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wasira nĩgetha nake atũhe meciria ma aikari a kaunti ya Murang'a Wakarura mwena Gitonga mwena ucio wa studio ngamwamukira na njira njega muno makiria na ndi tauni-ini ya Keno ngwenda kuigua kuma kuri aikari guku kuhiriria haha guku ni kwa Inooro TV tabarira ya uge waku hihi kuringana nawe muini ni agirirwo gukorwo na mwena wa kiuteti uria arenderera na hihi naguo muingi ni wagirirwo kumuyukia na njira iriku hihi kuringana nawe malito makwa ni Lucas na woni wakwa nino njuge aini mena right yao ya kuina uria mundu ekwenda no ti uhoro wa guthi kuhaka gwati nigetha mathie kuria nigetha ati mambie kumagia andu aria angi uguo no njuge hatiagire na hanini reke mundu aine na kuringana mwito wake uria etetwo ni Ngai wake tondu iyo ni ucio ni wira arakorwo akirutanira nigetha ciana ciake cituke cia kuhuna oho no njuge gitungati gitu 001 Legathe wa Gachagua nitukwendete muno muheshimiwa na kuria gwatwira twaru ko tukarora no ni atiriri tiga kwira andu a Kenya ati mambie ko unfollow aini hau no njuga hau nurambire uragwa kigaranio hanini no ngwihona gitio kenene muno reke uria ni mariri maenda kuga reke mauge no kura ni cito uthiro na njera yagirire na muini amenye ni weu angikorwo ukite kuina ri ina no tia kuhuthirwo ni ateti inira kirindi na wainira kirindi ri ni ta mundu rithia kurima kwa mundu utekumenya no urakuria urarima ni undu wake kindu kia mbere please aini ni tuhuthirwo na njira iria yagirire njira iria yagirire muini-ine wega na ine atekuhuthika na siasa tondu ahuthika na siasa aiko ina rwimbo rwa siasa ono rutwara studio rutire hurwo tondu tukathirikari ino na tugoke eno engi no we menya atiriri ni wetwo handu hana uguthi perform atia ukwaria uhoro wa andu aria marakura uga una kana we niwe mwene uremenya rucio ni ugagitwo handu hana uguo niguo nguga ndikiririe nawe ndikiwe woni waku ni uriku wini na uteti hamarita makwa njitagwo Chege wa Maina na ingiuga wini ni kothi na mundu no ngima yake aracaria koguo ne amatiga utinda makinegenio maundu maingi reke tuge andu marute wira o haria mundu ari koguo ni kothi koguo rutingiuga ati mundu atinda kaine kana ndakae kuina ni ngatho na ni woni wa aikari kwa ihinda riri uhoro-ini wigie wini na uteti bururi-ini ngigucokeria mwaro ni njitagwo Joseph Wasira Egatho Joseph Wasira oro hamwe na aikari akaunti iyo ya Murang'a na wajani wa igũrĩa athuri acio makorwo magĩcira marauga onokorwo rimwe mũrĩini nĩ wega na inyo mutige kuhuthika kiuteti reke tukwendere nyimbo iria uinaga okorwo ni wetwo mwena wa thirikari ugathii ukaina ugatucanjamũra arũmĩrĩri aku aria marĩ kũu wetwo mwena wa mũng'ethanĩro ugathii ukamacajamũra onao
tondu no arumiriri aku ii murugamo kana woni waku ni uriku ukaiganania miena eri handu ha ugithie mwena umwe itakimarundite koguo ungetwo mwena uyu ungi ni uguthie guthie ni nguthie no riu ni decision yakwa kuria ndugamite eni tondu ndingimatwara kuria matarenda ni decision yakwa ni kiumbe nao decision yao ni yao kiumbe hari mundu roria haha atiri gutangiari mbeca ni mungiathire tungiathire tu tondu ni atuonia wendo agituonia wendo tondu ni atambura iheo citu no tungiokiria na tuthie na tondu mathina maria marahutia aini a kirima no marahutia a kuria Rift Valley a coast aini othe bururi uri mugima iya eko mwanagiriria maundu ma wini nikietirio Mount Kenya na aini ni angiagitire a bururi uri wothe maretwo na ikundi riu mambite gwita andu a Mount Kenya tikuga ati ona hindi mugwathite aini a Ukambani gwiciria no kaundu kau gatiaririirio na no ithuĩ twathiĩ nĩ karĩrĩrio mũno na arĩa maratuhũra no gĩkũyũ itu aikamba matianegenire ndikuona ta aikamba manegenire na nyingĩ no gũcoka gwĩtwo aini angĩ na angĩ metwo rĩ nĩ tukanegena no kona no wagĩkũyũ itu magatuhũra makaria tietere kuga atĩ no ithuĩ andũ maretwo na ikundi tondũ tũngĩtwo na ithuothe hamwe tũtingĩiganĩra hau ihi nĩ criteria ĩrĩkũ yahuthĩkire kũmenya Wanja nĩ agũthiĩ no Gitonga nĩ agũtigwo gutikire na aria macemanĩtie na munene tondu ona ni ndiathiĩte kũu gwathiĩtwo mathiĩte Gatundu mwena wa Gatundu na niho aini aria mathiĩte mwena wa Gatundu ri makirwo ethai aini angĩ mugoka rucio twike atia twarĩrĩria ũhoro wa uini no anyita rĩu marĩrĩria ri andũ aingĩ nĩ mahũrirwo thimũ angĩ rĩngĩ matiakinyire angĩ nĩ macerirwo nĩ jamu ni macerirwo nĩ jamu no nyingĩ rĩ gũtingĩetirwo othe tondu nyingĩ ona tũngĩtwo rĩ Kenya andũ aini nĩ aingĩ mũno especially ona aini aitũ Agĩkũyũ no aingĩ mũno tũtingĩthi bado ithuothe ũguo no nginya kwambe gwethwo gĩkundi kĩmwe kĩambe gĩthi nĩgetha rĩu akiuga nĩ gwĩtana rĩ rĩu akahota akĩmenya nĩ ngakorwo ngĩmenya aini tũrĩigana na mũtwĩtwo tũrĩigana tũrĩ othe ngĩrora rĩrĩa mwahũragwo mbica cia kimumu uguo muri inyuothe kuria ini maina magia mothiu matendaga kuoneka igitumi kiari kiriku na ngiona matiacokire nginya guikia mbica iria mahoreirwo kuu nenda-ini ciao no kuri andu mari uguoya tondu ringi mundu arenda guikia mbica ndakahurwo ndukonwo kuu ati uma kundu nikio ndirakwira atiriri o mundu ari o decision yake he mundu uthire kuu atekwenda na he mundu uthire kuu akiugaga ni kuo thiete na ni ndirenda nyoneke yani kila mtu na decision yake tondu ni ndingietigirire tondu ndathi kuna na tikuhitia twahitia wetĩtwo rĩ no nginya ũgatĩa mwito rĩrĩa nĩgetha tũikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa Karura rĩrĩa ũrĩ harĩa mũgĩthi-inĩ harĩa stage mathaa-inĩ marĩ ũguo ma kĩndũ thaa 8 thaa 9 rĩrĩa andũ makorwo maumũrũrũkĩte biũ nĩ makwĩra sema one time nĩ ũkamainĩra ũguo reke ngwĩre maundu mau ni decision ya mundu gwika kana gutiga na ningiona mwene kirabu ni abatie gukorwo akimenya ona hindi ni tari guka kuga ati njuge ndu itarenda ndungeni force agikorwo ndirenda akiri macambiki maku maragwitia karwimbo kau no itarakienda kuruina tondu ndirona itakirui ndurui ndirui koguo riu na mangienda maine ona rwimbo ruinagwo na nie ndirui na andu ni maugaga ndirui-ine no ndirui itarui ngwikate rwe ungigitio maita maingi ni ugwibundithia tondu macambiki maku ni maretia muno hau ri mundu decision ya mundu kana ukwenda kuina kandu kwerota ndona riu ni marateithirio uri ungi wira ni ndagithi gwika uguo niki aikorwo aya marakwira uge no maratuma wage wira ri no te wira nginya kuria kungi urutaga ri ugucoka wiki atia no akiri o makwandikite na ni makwandikite ndirarega no matiramenyera kaundu gaka kangi gakuwikaga no ito wini mundu akoragwo naguo ningite riu ni hari undu ungi ngoragwo ngika no ngigiririria maundu maingi no ta riu angiko nguthi kurugamia haria kaundu kau kangi na konyonaga mbia mwena ucio ungi kaore ri nditigane nako
ndukuna togutiga wa marakaria no maturithie matingĩturwo reke ngũrenwo na wĩini wĩini-inĩ rĩ he kaũndũ gatangĩthira wĩini-inĩ na he gacama ka wĩini ũtangĩte kana believe it or not kana nĩ wende kũũrĩra music ndũngĩhota kũmĩũrĩra ndũngĩhota kũmĩũrĩra ũkĩendaga kũigua feeling ĩrĩa ya Ngaru ya Junior kĩina he gacama ka rwĩmbo ka Ngaru yo kĩina ona agĩte kuga one time nĩ ndĩrenda kũigua kaũndũ kau ka Ngaru yo ũrĩa ainaga ũngĩendaga kũigua Samido ũrĩa augaga aina nyĩmbo ciake nĩ ũrenda kũigua kaũndũ kau ka Samido mũini ndũngĩgirĩrĩria mũndũ gũthikĩrĩria tondũ ndakũrehetwo nĩ rwĩmbo rũu rũmwe agũkĩte aine wĩini nĩ hinya mũno ũgirĩrĩrie mũndũ gũthikĩrĩria ya no harĩ kaũndũ ũtangĩhota gũkeherera ona ũngĩka atĩa no makũmenire rĩu ũguo tu bila sababu but wĩini ona wĩna kũu wĩ wiki no rĩhithaga ũkauga kethikĩrĩri wa Njacari no ngoro ndiramwenda no rĩthikĩrĩri rwĩmbo rũrĩkũ koguo wera arũmĩrĩri aku menda kũigua karwĩmbo kau na maũndũ macio mothe na ndĩ tũtirutaga nyĩmbo njũru atĩ mũndũ ũcio ndakenda gũcigua tutirutaga nyĩmbo njũru ndariu niĩ nyĩmbo ciakwa gũtirĩ mũndũ ũtangĩina na ndikĩina nyĩmbo citangĩinwo nĩ nginya aciari meho ũguo nĩ kaũndũ nginya mũndũ ũcio arĩenda gũgathikĩrĩria ihe ena karwĩmbo karĩ riko ga kũhũrĩra thirikari niĩ ndirĩ icio sta okay icio sta niĩ nyina nyĩmbo igũtũra itigũcigũtũra cinagwo okay Akarura nĩwe iguĩra uria twagicira mwena uyu ungi wa studio na gwa thaa ici ira guikiria mwaro nigetha na inyuĩ mũgĩthio na mbere na ndereti nĩ amu mathaa namo maragĩthie o makunderete oro hamwe na guthoma ndũmĩrĩri 2-3 kuria mwena wa YouTube o torĩa iragĩthie na mbere na gukorwo ikĩingĩra wa Karura mwaro-inĩ wako nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtonga nĩ mwacira wega tũgĩũka mwaro-inĩ ũyũ ndĩkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Ngaru ya Junior mũini wa bũrũri witũ wa Kenya na nĩ arakorwo na matanya ma gũkarũgama kũrĩa mwena wa Subukia na ndikana Ngaru ya we nĩ ũgĩtũharĩrĩirie rwĩmbo rwa gĩbũrũri wa kũingĩra kambĩini-inĩ na kĩũria kĩngĩ gĩkorwo thirikari ĩno ndĩgũkũiyũkia ũrĩa ũreciria hihi yagĩkũiyũkia kana gũkũhe certificate kĩama kĩa UDA no ũgakorwo ũkĩrũgama na thirikari one au hakoinari nikio ndugiukaga tayuta hindi twari kuori o tukiaria ri ndigire mpendwa akigutharwa kidikine witu na tutingimurekia bara tondu nikio ndugiukaga kurigana na uria Ngai akuhete kiheo kiu tondu kigoco ndikinaga wega muno na hakinyo na nyimbo icio cia siasa ri ona cio no ngikinaga so Ngai angikahe rwimbo nini kaina wanyita ani gakorwo kigutha o haria hagirire tondu ni ndiuraga asa ni ndiuraga kuthaga o haria hagirire ndihitagia kigutha giakwa ni kandu tuihe twagucagio ni ndigihitia haria ni ndaguthira uguo ni hega tu ndire handu njugite karuga mana kiama kia UDA thini wa thukia aca ndire handu njugite karuga mana kiama kia UDA ni kiria thaa ici ndi ni gusupport thirikari ino na ni ndiraugire wega thirikari ino ni ithu twamiethire na ndĩramĩhanania na ng'ombe na ndiuga ng'ombe ĩno ri tukimietha tukimigura tukimitwira mahuti ng'ombe ĩno ri twamĩtwara mahuti yagiria rĩingĩ mikamwera ihura wega muno ri twatiga iria rĩkamwonya andũ angĩ tuthi tukakame kũndũ kũngĩ ka tuthi tukahute tutikare ahe thirikari ĩno twambe tukamĩrĩ andũ itũ na ndĩranĩra pio andũ itũ mutiũke tugire indo citũ twambe tũrehere gĩko gitũ na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Akarura ndiakwĩra atĩrĩrĩ ta gwitũ Thubukia ri 60% matiri thitima 40% nĩo mena thitima ingĩhota gũkamĩra andũ a Thubukia ici thitima ri handũ haitwarwo na kũrĩa kwa kabĩrĩri ingĩ kĩu ithikio kĩano kĩa andũ a Thubukia ndaikara harĩa he mũndũ ũrĩa na ndikũhota kũgucia thitima ingĩhota gũkorwo atĩ thĩinĩ wa andũ akwa Thubukia gwitũ gũtirĩ sewage ona ĩmwe nĩ ndahota kũmetiria sewage ri guikara harĩa mũndũ nĩ mũbuataga mathiko na ngamũbuata kũrĩa guothe arathi o nĩgetha ngenererwo na hũragĩrwo rũhĩ na nyonie royote yakwa nĩ ndarũmĩrĩra mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na ndĩ handũ ndĩretĩkĩrĩka nĩ mũndũ gwĩtwo Kindiki na ndĩretĩkĩrĩka nĩ thĩinĩ wa PS na CS mangĩhota gũthondekera kĩrĩa ndĩrenda gĩa Thubukia kĩngĩ wa Karura gĩgũcokerio kĩũria gĩaku 2027 toni ngarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge ri andũ a Thubukia ri ngamera ndĩrarũgama nĩkĩ ndathi mbunge gwĩka atĩa ndathi kũmwethera maendeleo nĩ ũhoro wa ma ndathi kũmwĩtĩria indo icio ndathi kũmũkamĩra indo
niguo thaici ndina kamweke hetwo ni mundu gwitwo doctor William Ruto na mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki kaindo ici wakarura kigiria kigiria kia thaici hote gukama ndige gwetereria 2022 so I mean 2027 ati gama kamera ri niki ndure Kenya benga metha ici nyingi thirikari yo igoka ya 2027 ri njui ati ni gakorwo ijaga reke twambe twikire ntu gucoka tucokererie twi hau ha gukama tumenye uhoro wigie Gen Z aria makuire turi hau ha gukama tumenye uhoro wigie fataraitha ya Mathara iria yanakorwo ku bururi-ini na tumenye uhoro wigie Muburi maundu macio mothe mahanikite o thirikari ino ya gukama turanie atiriri no gukama kana ni tukumiruta mahitia wona twacokereria ndagika-ini ino twambe twikirie nicio gucoka tucokererie ndugathi kuraya. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mareta kuhaririirie Inoro miaraho. Andũ atatũ arĩa makuruhanĩtio njama-inĩ ya ũnyitani mĩgwate ya mũmbunge Koimbũri gũkinyio mbaũ-inĩ. Thirikari kuga nĩ kũgũra mũcere ũrĩa ũkwamĩte thoko-inĩ Mwea thutha wa Inoro TV kwanĩrĩra kĩgirĩko kĩa arĩmi. Arĩ erĩ a nyina ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara gĩtarũ barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Na arĩmi a makorobia Kandara kũrũhia thutha wa thirikari ya Murang'a kũmahingũrĩra kĩganda kĩerũ. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanyoto uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati moraihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6 kwoguo ukahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire na ukareherwo hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abuine njwe ne onyendete ta kioguo ngwendete ta itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia broti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru wa tumaitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 no harikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Elaga idaria kuria gwekenia nitondo idaria orurioka retire mboko ya rodha kenagira vera wa moko maku riu no wigire rugambi rou thimu-ini yaku ukuingira thimu-ini iyo yaku uhihinye *811*445# na njoke nguririkania atiriri Inoro nikuo mucii wa Ngai.
Katha cia mwanya murori wa Inoro TV ni gwitikira guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Mbere ndaya nditikire tambe twamũkire mawoni ma mũingĩ kuma kũrĩa mwena wa Thika arĩa mekoranĩire na mwandĩki wa mohoro Moses Ngigi. Hamarĩtwo njĩtagwo Kate Mũiyũro na reke njuge nĩ tũrona kahe kũndũ gũtarathiĩ wega tondũ rĩrĩa tũrakiona aini makĩhũthĩrwo nĩ wanasiasa nĩ mona ko mena bids mabataire kũrĩ harĩ mabataire gũkorwo me neutral matibataire gũkorwo makĩegemera mwena o wothe. Rĩu nĩ tũrona thikũ ici arĩa tũkinyĩte tondũ we woneka wĩ mũini na wĩna followers aingĩ politicians nĩ marakũhũthĩra na rĩngĩ nĩ gũgũte maragũte koguo ningĩũria aini tafadhali reke tũkorwo twĩ neutral tũtige kwegemea mĩena ya siasa akorwo ndũra support mwena ũyũ we ikara hau gatagatĩ wĩ neutral tiga gũsupport mwena o wothe. Yes mena wĩyathi wa kũheana service mwena ũrĩa marenda no ta rĩu rĩ tũngĩkĩrora tondũ nĩ tuonete gwĩ hĩndĩ magĩtĩtwo rĩ mbeca icio maheirwo nĩcio matũrĩte marĩte tondũ hana hau thutha matiakoretwo metĩtwo rĩ marĩaga kĩ na ithuĩ tithũ tũmaheaga service ĩyo koguo reke nĩ matige kwegemera mwena wa politics nĩ makorwo me neutral. Icio ti siasa njega tondũ ningĩ ndũngĩkĩra andũ matige gũthikĩrĩria nyĩmbo ciao tondũ mũndũ ena wĩyathi wa gũthikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa ũrenda tondũ aini nĩ aingĩ no mũndũ arĩ na mũinĩre wake tofauti koguo kuga atĩ mũndũ mũtigathikĩrĩrie nyĩmbo cia aini acio marathire kundi kuona hau karĩ ũhoro mwega. Kwa muziki na siasa naona ni mambo mawili ambayo yanaweza pelekana. Kwa vile unaweza pata msanii anaweza taka kupromote mwanasiasa fulani ama chama fulani na sioni ikiwa shida kwani pia wao ni Wakenya wanafaa kuchagua mrengo wanaotaka kwa sababu ni wao pia ni wapiga kura. Kwa hivyo kule kokote wanakotaka kuegemea ni sawa. Ndio naona kuwa wanamuziki wanaweza kuongeza nguvu katika mrengo wao ama mwingine. Naona ni kama wanaweza changia sana pakubwa kwa campaign. Naona kama wanaweza campaign for a different side na inaweza shinda. Nĩ ngatho mũno makĩria ũcio nĩ uge wa aikari a kũrĩa mwena wa Thika. Mũndũ gũtongorio nĩ tũke haha tũrarĩ na mahoya ma kĩbũrũri na tũretete mũtungatĩri kuma nja wa bũrũri no kawe nĩ arahotire kũgweta ũhoro wĩgiĩ Gen Z na arera mũtongoria wa bũrũri amathikĩrĩrie. Inyuĩ mũrathiĩte Karen mbere ĩyo nĩ mwagwetio o kaũndũ o gothe gakonainie na ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mũingĩ kana mwathire kuga kũringana ũrĩa wanja ugarĩ na nyatarĩria wega rĩ ithuĩ twarĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wĩini witũ na ndagĩka iria na mathaa marĩa twahetwo twarie ũhoro wĩgiĩ industry itũ so ndingĩokire ku divert story no ta mũkĩaria ũhoro wa SHA na tũkĩaria yes Mr. Karangu nyaririe ũhoro wa SHA nĩyo fact tondũ SHA harĩ 10% 7% nĩ ĩraruta wĩra iyo nĩyo ma itarĩ siasa iyo nĩyo ma 7% SHA nĩ ĩraruta subukia othe mararĩhirwo nĩ SHA ti othe nĩkĩo ndauga 7% harĩ 10% 7 nĩ ĩraruta wĩra no nta 10% ndĩraruta 10% wanyita harĩ 10% 7% nĩ ĩraruta wĩra 3% nĩyo maybe ĩna gathĩna gaka na gaka tondũ gũtirĩ handũ hatarĩ challenge wanyita no mũndũ gwitwo Karagũ agĩtarĩria rĩ andũ aingĩ nĩ mararanĩkire tondũ kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩambũrandirwo thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ atĩ ndĩraruta wĩra nĩkĩo Karagũ augire atĩrĩrĩ mũnene kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda rĩ igũrũ rĩa maya mothe twarie rĩ tondũ yarĩ AOB rĩ kĩrĩa tũngĩenda rĩ no tũhote gũthiĩ kũrĩ andũ aitũ tũmaiguithie na nĩgetha nao macoke matwĩre atĩrĩrĩ thĩna wa SHA rĩ wĩ haha na haha na haha nĩho ĩtararutĩra wĩra tũke tũkwĩre mũndũ nĩ arabatara kũiguithio kĩndũ kĩraruta wĩra Ngaruia witũ nĩ kũrĩ andũ angĩ matoĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ matonaga na nĩ kũrĩ andũ angĩ mekagĩra siasa handũ hothe ndĩrakorwo ngĩrwo Ngaruia nĩ atũkunyanĩire ta mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ ũreciria hihi ciugo icio nĩ ciama nĩ ngiri 50 irarehe thĩna onake korwo nĩetĩirwo akiuma neyo rĩ onake agire hamwe na ithuĩ no tondũ itiarĩ ciake na itiarĩ gwake rĩ nĩkĩo rĩu nĩ ndĩmũkunyanĩire hatirĩ handũ ngunyanĩire rũrĩrĩ niĩ nĩ kwaria njarĩtie na rĩrĩa andũ makamenya mũndũ ũyũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa andũ magataũkwo mũthuri ũrĩa hana rĩrĩa andũ makamenya ũrĩa atariĩ tũtikari ũhoro reke twarie ũhoro wĩgiĩ ũini na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩũĩ arĩa maranegena gĩkundi kĩu kĩrĩa marĩhĩtwo hau mahote gũtũhũra na gũtugĩrĩria kwĩ andũ marĩhĩtwo yes kuri gikundi kirihitwo
social media gitire gituhura kuri gikundi kirihitwo gutira gituhurira thimu nwanyita kuri gikundi kirihitwo gitire tu ni rumitheri we na wira ungionania ati andu aya ni arihe ndina uma ndina uma muiganu na no ngwire ningania hari tangiugira no ndigigwetera no ngwire ningania na ngwire ndeto ici cirarerio handu hana na ngwire kurekwo na kuracirwo gutiro ndo thitari naguo wao nigetha mahureni na nikio kuona munene wao ri nwanyita na nikio taretigira ngina ngimugweta ri arugirie uhoro irabu aini mathi kuina kuo tondu riu ni gwikira jesi ile yake nigetha irute wira tondu we nwe mugi nwanyita na waya nao ri magagikirwo mwaki ikai uguo ndirakiuga nigetha aini icio matigakiine bururi wa Tanzania ni tuonaga aini makinyita mbaru thirikari iri kuo na magekira nginya nguo cia mairia ciho bururi witu wa Kenya kwina utiganu thina ungikorwo wiha tondu aini ya Tanzania thirikari yakuo ni hete value aini acio thirikari yitu na nikio turari guteta tutire twayo value by the way wakarura muini afati gukorwo ena mbia nyingi gukira muteti muini afati gukorwo ena tonga muingi gukira muteti na kwi maburi maiganona muini no okombera no ukombithagiria thirikari mbia ciao cia gwika siasa wanyita but Kenyans ni tondu wa gukorwo twina turia nime tuingi turaria mbia cia aini kwina turia ni etagwo mikora mingi iraria maundu megie skiza mikora mingi iraria maundu megie advert ati ngire advert yakwa kana handu no nginya hathukumwe ukoro ucio niguo tumite muini ndagakore sawa na nikio gitumi gia tweherie tuthi tukariririe mikore no twehererio wanyita nigetha riri tuhote kugira kanyama gaitu if thirikari no igwe na thirikari uria twamirire hindi iyo kugerera munino mutongoria wa bururi mundu gwitwo Kithure Kindiki mangitigira gutwikira maundu maria twamuneire ndakwira oma ndukona muini na thina na nikironde muini umwe na guku uguo ena depression urakora ngina muini ucio tu arenda njohi eika tondu ritwa riake haria riri na kibeti giake kia muhuko na uria andu mureciria uguo niguo abatie gukorwo uguo tigwari wanyita igaku kiguthu ni depression mundu gwitwo wa Karura ciana ciakwa cikatitwo cukuru atia Ngaruya Junior ucamanagia na ciana ciake cikatwo cukuru ucamania na Ngaruya Junior nyumba ni kuhingura hingura ritwa riakwa mwene riega na ritwa riakwa riguru tu hamwe ithitho nginya rikingutha koguo ri thirikari ingihe muini kurigana na uria andu mendete wini witu mbia iria cingagira cikinye he muini ucio mareke ngwire ni ithu turiteithagia nginya arĩa mena thina ni ithu turiheaga andu irio ijuaini ni maundu mariku macio Ngaruya ungitha thirikari ikorwo igikira aini nigetha makorwo hihi makiri handu hega one ni mbia cia muini ciuke direct kuri thimu-ini itige kugera kuri honge iria cietikirie tu sign twetikirire ithui aini na tukihingicwo tugisign certificate emi tugisign form cio cia certificate icio ciao nwanyita tugisign nyamu cio cietagwo kwethagira ritwa riu riacio tutoi tondu ningi tondu wakorwo kibethira kuona mbia iria cireigera ni mekire na ihenya magisaini so tungiehererio mbia citu ciuke direct muini sawa tu performance citu cia kuria tura perform irafu ni irihagio wanyita irafu cigithaka nyimbo makaina magithaka nyimbo ngari githaka nyimbo bicio ni cikagira no bici tikinya kwi muini wanyita koro bici ciothe royalty yothe thukomagwo no ikinyire muini sawa so to me oyo twaheanire hari mundu gwitwo deputy president Kithure Kindiki tukimwira maya na maya ni muturenda atuhingiria macio ithuĩ ni tugotwo isawa na ndukaigwo muini akenegena tukirikiria ciugo ciaku cia muthia kuria ikaria Subukia na mwiroreri witu wa Inooro TV nigetha ngoro ngikurekereria one Thubukia ni ndi sawa njukeho na ndigenete muno nyandu wa Thubukia ni tondu wa ciugo cianyu na kunjira Ngaruya nyaratuire matua mega na Ngaruya murugamo waku hau aikikorwo wathi gutukamira no ringa tukwite horo wa ukama aikikorwo wathi gutukamira indo ithuĩ andu a Thubukia twi sawa na ithuĩ turenda maendeleo actually andu a Thubukia maranjira atiriri ti tondu wa githomo tondu na mehunya thomu no guku ithuĩ turenda maendeleo ku Thubukia na nikio andu a Thubukia ndiramwira nie ndi hau nigetha hote kumuguciria indo citu cia kundu gugwitwo kuria Thubukia tu ni kwari na uhoro wa kindu kigwitwo mburi cio
tukirekereria mbũri icio cioetwo ithuĩ ta andũ arĩa a standard 2 nĩ tũrabanga gũtwarĩra maitũ witũ mbũri icio mbũri icio ti ithuĩ tuoete no nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrũ rũrerwo nĩ tũrabanga gũtigĩra atĩ nĩ twatwarĩra maitũ witũ mbũri icio na nĩgetha marũga atĩ nĩ tũrakunyanĩra rũrĩrĩ tũmone ithuĩ tũretha kĩrathimo kuma kwĩ rũrĩrĩ hau kugerera maitũ witũ. Nĩ ngatho mũno makĩria Ngaruya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera gũkũ studio-inĩ citũ. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Julius Kafiro arauga atĩrĩrĩ, ambia Ngaruya aongee kizungu kidogo tukumwethera interview harĩa Citizen TV. Mere nĩ gũka guo acho ndĩ mũhemwe na nĩ ngũthiĩ njega mũno na kana nĩ ngatho mũno makĩria jitikire tuthi kũrĩa mwena wa Gĩtonga. Nĩ ndĩrenda kũgeithia mũndũ gwĩtwo Kogi investor thank you ndageithĩka yes thegio mũno makĩria ngũkorwo ngĩikio mwaro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga nake nĩgetha akorwo akĩrĩkĩrĩria mwaro mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa aini thĩinĩ wa ũteti witũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngatho wa Karura na nĩ mwacira wega na tũrathiĩ ũguo tũinĩkĩrĩirie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ itemi rĩa aini ũteti-inĩ wa bũrũri. Na hii wanja tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩu kumania na thaa ici nĩ twaria mũno maũndũ maingĩ na watũhe nginyagia mũrũgamo waku nĩ ũndũ wa arũmĩrĩri akwa arĩa marerorera na arũmĩrĩri a aini arĩa angĩ kana andũ arĩa othe maratwĩrorera ũngĩmera atĩ ũhoro wĩgiĩ gũkagĩrĩra na kũrumana nĩ ũndũ wa kuga niĩ ndĩ wa Ngaruya kana ndĩ wa Karura kĩũteti. Kĩũteti-inĩ niĩ ndirĩ mũteti no kũnjũkĩrĩra atĩ tondũ nĩ ndauga mũrũgamo wakwa hatibatiĩ tondũ ũcio nĩ mũrũgamo wakwa ti wa kila mũndũ. Ũguo ingiuga mũndũ agĩũkĩrĩra mũndũ rĩ akamũkagĩrĩra na ũndũ ũngĩ no ti kuga atĩ niĩ nĩ ndauga ndĩ wa gũkũ na tiyo kũnyingĩrĩria na wĩini wakwa tondũ wĩini wakwa tiguo mũrũgamo wa kũrĩa thiĩte. Niĩ ndirĩ mũteti na ndigatuĩka mũteti nĩ ngũtũra ndĩ mũini so niĩ decision yakwa nĩ yakwa ndĩ waika na hau hangĩ rĩ ashabiki yakwa nao mũrũgamo wao rĩ nĩ ngũ respect mũrũgamo wao na nĩ ma respect mũrũgamo wakwa hivyo. Hii tukĩrĩkĩrĩria nĩ tũracakaya gĩkuũ gĩa professor mũndũ wetirwo Professor Ngugi na arĩ mwandĩki mũno na wandĩkaga mũno maũndũ marĩa mahinyagĩrĩria a Kenya na rĩmwe nginya agathoga thirikari nginya agĩthiĩ kũrĩa ithamĩrio. Hihi gwa thaa ici no tuone aini ta acio mararũgama na kĩhoto nama makauga haha hatirathiĩ wega haha nĩ harathiĩ marĩ kuo nĩ harĩa rĩu niĩ itarikoragwo nyingĩrĩte mũno na siasa ndikoragwo ndingĩrĩtie mũno na siasa no ini ũcio mekuo na nĩ tũmũĩ nĩ andũ rĩngĩ ũngiuga ũyũ no ũyũ ndingĩenda kũmagweta ha tondũ mũndũ nĩwe ũgokeyugĩre maũndũ mau. Alright, ciugo ciaku cia mũico kũrĩ eroreri Inooro TV na arĩa matwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amwende na nĩ tũmwendete mũno. Yes. Harĩ mũndũ rauga ũhũre gĩbungo kĩmwe haha kĩa rwĩmbo tũkĩrĩkĩrĩria. Kĩa rwĩmbo o karwĩmbo karĩa wendete tũkĩrĩkĩrĩria tondũ rũo kĩrĩ mũini na nĩ ũgĩũkire. Mwendwa nĩ wathire na nowe tũiguithanĩtie ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩ atongoria yuthi nĩnjũĩ no ũgoka no ngaremwo kũmĩrĩria korwo nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe. Aya, asante sana. Ndona wa Karura ona nĩ agũkĩrĩte. Na nĩ ndwatha hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩ we watwĩrorera na kũrĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ wa tabarĩra ĩno ya uge waku. Akarura tũkĩrĩkĩrĩria ndĩ ciugo ciaku nĩ irĩ kuo nawe. Tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na he kĩũria Gĩtonga tũkũrĩtie na mũingĩ nĩ ũroria Gĩtũkareni ũmundũ kaganarĩ nĩ ũgũthimwo na witũ. Ingĩgakinyanĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgakinya njĩtwo rĩ hau nĩho naniĩ ngakorwo ngĩtua itua. Ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Mwĩhoko witũ nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ. Nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi thiĩ na mbere na kwĩrorera
ceceni ya Inoro TV.